Oya, netareki 19 umuthe ni yaramithi mweri ti ungina wa ere mwaka ni 2026 ni mwihoko wakwa ati wi muhoro na ni ati muthenya waku no uragutirithia oro wega njitagwo Maina Kihuma mucera wa mbari ya Mutai mere mawathani ndomo nginake Maina ni waku moro kuria kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a na Dino Kadenyi toka na Wangui wa Mwangi methini ya wathiriri na njira ya ciiko ni mohoro gitau imwe kwa imwe twambiririe mohoro maito. President William Ruto ni athecete kirore mawatho matatu maria ni watho wa kuramata maratathi ma guciarwo na njira cia kiriu niguo kugitira ndita na njira igwete. Watho ungi ni wa kuramata urimi wa beniko uria uteaniirie mawatho mamwe ma hau kabere maria mojetie sekta ino na muthia ni watho wa uruti wira kana social work professionals uria wikiriire mawatho ma kuramata mihaka ya uruti wira kurigana na ndumiriri kuma thingira-ini wa iregi gwikirwo kirore kwa mawatho maya ni imwe ya njira ya kugaciria thirikari ya urumwe ona sekta itiganite. Tugithina mbere ni ati onjoria a miariro thoko-ini ya Githurai kaunti-ini ya Kiambu maratera hathara thutha wa kumomorerwo ibanda ciao thengia ya kururungana hwaĩ wa ira magitetia umomori ucio. Onjoria mathite na mbere na gukaya makiuga matire na gwa kurora, ningi makiuga thirikari ĩrĩ na mahinda riganu ria guthama kana kumonia gwa guthamira. Mwandiki witu Matthew Ndung'u niwe na riboti ĩno makiria.
ngatho cia mwanya na taguo wataririe mwiroreri witu wa Kameme TV nima umumuri guku itura-ini ria Githurai ni urarikirie gutafanio hwae wa ira ta uria turakuhariirie riboti hwae ni ati umumuri uyu urakinyanagirio ni ruhonge rwa kuramata waki wa bara nene guku bururi-ini ruria rukurikanaga ta Kenha na nima o ta uria marari matanya ma onjoria guku thoko-ini ya Githurai umumuri ucio ni urarikirie gukinyanirio utuku wa gukia umuthi na ihinda-ini riri toguo muhuri wakwa wa bicara kuonia ni mihango ya withare ni mihango ya guthara kiria kinini mundu atigitie ibanda ni irarikirie kumumoro riu ni hinda andu maratumira nyundo kugeria guthara mbito kugeria kuya kindu kinini kiria maratigitie guku thoko-ini na nigetha makigerie gwetha njira ingi ya gwethaga uboco wa umuthenya na itekuria maregu nituguthie na mbere na kwaraniria na onjoria aya aria magithiete na mbere na mihango ya guthara indo iria magitigitie guku thoko-ini matwire ni hathara igana atia mathiete na tukwambiriria na madamu wi haha aratwira we arendagia nguo atwire uthiete hathara igana atia no mumuri uyu urawoire na njira hana atia kindu kia mbere ingiuga ni thiete hathara imwe nene muno tondu haha niho ndirareragira ciana ciakwa na niho ciana ciakwa irathomagira na niho ndirarihagira nginya nyumba no gwa thaa ici ni tuthiete hathara tondu nginya ni turarigwo riu tukwanjia ku na tukurutia ku na ni hatungirora ithuĩ ta ikari ya Githurai tukona hihi oko eno niyo Singapore ria mundu gwitwo Ruto atwiriire na ni meno ni Singapore angeko biũ haha no atukinyie haha ithuĩ ta andu a Mount Kenya tondu ngirora uguo andu muikari muingi wage andu aingi a Githurai ni andu a Mount Kenya na tukihurwo ithuĩ tuhuritwo ta andu a Mount Kenya nio mahuritwo na nio maguthitwo ihura riria inene tirita rimwe ti maita meri na ti matatu president wa bururi uyu witu wa Kenya William Ruto akoretwo akiranira ati thirikari yake ndigatabania umomori ta uria ukoretwo ugitabanio kana ta uria urahanikire hwae wa ira ni murona ta Ruto athiete na mbere na kwagarara ringi ciraniro iria ereire Kenya kindu kia mbere atwirite thirikari yake igukorwo ya mama mboga na mundu uria withi muno na nikio tuoire ikinya ria gucagura mundu gwitwo William Ruto no thaa ici angekorwo maundu maya ni mwatuonetie nikio tugukinya handu tukauga ni one term na one term turamiuga twina hinya muno tondu ni turona mundu ndari na thana ithuĩ kindu kia mbere athiete na mbere na kunina ciana citu tondu ha ni andu ni makiri na makiri marariho na ni andu aingi muno marethagira uboco wao haha umuthi uyu ri andu acio meguthie ku ka tukurora ku ithuĩ ta aikari a Githurai ha niho andu itu marokaga makonera gia kuria gia kuhe ciana ciao na thaa ici ona ndiwe kuria tungirora ni ngatho muno toguo madamu uyu arakorwo agitariria ni ma onjoria a ikiro itiganite ni mararikirie kumomorerwo indo ciao hwae wa ira kuri na andu marendagia irio guku kuri na andu marendagia iratu kuri na andu marendagia iratu na othe mathiete na mbere na gukaya tondu marauga matironetio handu hangi ha guthamira njitikirie njaranirie na mwonjoria umwe wa muico atutaririe ndaigua mukiuga ati haha kiwanja giki kiramomorirwo niguo hako bus park nowe kuringana nawe ndaigua ukiuga ati ni njama ya guthondekera andu eri atatu mihango ya gutongera haha atutaririe uramaanisha atia noguo ndiramaanisha handu haha ona no hage gwakwo stage ya bathi handu haha ni turetera muno kuona tondu ni ndireciria he andu maringi marenda gwaka ibanda haha makomborithie tondu maya ni maundu ma siasa na siasa eno irahurwo irorereirio andu fulani a kirima ti ati ni mundu ungi urahurwo haha ni mundu wa kirima arahurwo niguo he mundu ono bangite guka haha atu ati thoko eno andu ni magucoka ni undu wa mabato make magi siasa no akariganirwo thiko iyo imwe kana igiri agukorwo athukiria andu mahinda maingi muno of which mahinda atire hindi ungihota kurikava mahinda wana mate ni mora ni ngatho uguo niguo ukihana guku itura-ini ria Githurai makiria ma onjoria 1,600 nio marikitie kumomorerwo indo ciao na marauga matire na gwakorora na hathara iria mathiete ndire ithabu wenya wa umuthi matinahota kuroka haria maroka gwetha uboco wa umuthenya na koguo ona gia kuria marauga matire tuguthie na mbere na kwaraniria nao niguo tuhariirie mwiroreri witu wa Kameme TV report nginyaniru mohoro-ini maitu maria mekurumirira kinyamukira imwe kwa imwe kuma guku itura-ini ria Githurai gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu Jitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Thengio muno makiria Mathew Ndung'u ucio ni mwandiki witu kuma kaunti ya Kiambu akirumanira na riboti ya gemaini na umomori wa thoko iyo ya Githurai mateta ma onjoria na no tugwithiranirio makiria mathaa maria makirumireire na ruhonge rwa mifango mucini wa Nairobi ni rutanyitwo kumura nyumba imwe ya grova ithano mwena wa Mirema Roysambu Nairobi kumana na gukorwo itakinyanĩirie ikiro cia waki
Kuringana na maabitha ruhonge-inĩ rwa guthũrima wagĩrĩru wa nyũmba kaunti-inĩ ĩno nĩ atĩ nyũmba ĩno nĩ ũgwati kũrĩ aikari amwe na arutwo arĩa mathomagĩra hakuhĩ na harĩa yakĩtwo. Building was identified sometime in the year 2022. It had some signs of structural failure, which was confirmed by that time, and the occupants were evacuated in 2022. Now the county government and the multi-agency team gave the owner the opportunity to make the building safe. From that time up to now. So there are no remedial measures which have been taken on this structure. It has continued to deteriorate. And as we speak now, as you can see on your cameras, the building is unsafe. And it's a danger to the members of the public, the neighboring plots, and more so to the school just abutting this property, the Mirema School. So the members of the public has complained about the status. So today we came to make a final determination on this, and we have decided that this building will be removed. So we are doing equipment mobilization and personnel. So by tomorrow, the exercise will begin. We've engaged the neighborhood, especially the Mirema School, and they are very cooperative. They are willing to cede the space just next to the ground for use, and also to ensure safety of the children and the teachers. Subsequently, we are going to involve the National Disaster Management Unit also to further this and the DOSH. Oya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari cia kaunti nacio nĩ ciũrĩtio kũhũthia mĩtaratara ya ũigithia kũrĩ andũ arĩa marenda kũigithia mĩako-inĩ ya nyũmba na iganda. Onjoria hamwe na aigithia nĩ matetete kwa ihinda iraya makiuga ungumania hamwe na kwaga kũheo marũa hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakoretwo ĩrĩ mĩhĩnga mĩnene harĩ amwe yao. Urarĩ mũcemanio wa aigithia matiganĩte taũni-inĩ ya Olokarau rĩrĩa ũmwe wao ararugũragia mwaka wa nyũmba cia biacara kũrĩa morotete thirikari cia kaunti ta mũhĩnga kũrĩ onjoria. Aigithia aya makiuga mangĩhũrwo njeki na maheagwo marũa rĩrĩa kwagĩrĩire, aingĩ ao no mahote kũigithia matũũra-inĩ. Oho maugĩte rĩrĩa mambĩka mĩako mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magunĩkaga na mĩeke ya mawĩra gwata thirikari kuongerera kĩgĩna kũgerera ũngania wa igoti. Kwa pande ya kaunti tunaweza kuwashukuru sana, wameweza kutusaidia kupata approval zote za barabara za NEMA and county approvals. Tauni ya Karo nĩ yanjia gũkũra, biacara nĩ cigũkorwo cikiinuka na njĩra ĩmwe nene mũno, koguo nĩ ndĩra expect ithuĩ twendagia mĩgũnda rĩu gũkũ na mĩgũnda nĩ yagĩa goro. Ĩno nĩ project ĩmwe ĩgũtũteithia mũno. Project ĩno nĩ ĩgũtũrehera revenue, project ĩno nĩ ĩkwandĩka ayuthi aingĩ, project ĩno nĩ a transport materials ciothe nĩ ikwendio kũndũ gũkũ, na ningĩ ĩno nĩ gateway to our headquarter Olokarau, na nĩ twagĩa na face njerũ ya Nyandarua. I think this is a unique project harĩ thĩinĩ wa Nyandarua tondũ tũtirĩ twakorwo na shopping mall ta ĩno, Olokarau shopping mall, na ĩno ĩna kĩndũ 5 in 1 or 6 in 1 tondũ kwĩna petrol station nĩguo ndona, kwĩna kinya supermarket, hena so many project within that project, na nĩ gũteithĩrĩria Nyandarua. Ni muhimu sana watu turudi sana huku nyumbani kama Nyandarua,
tulete impact mzuri, tuweze kusaidia kila mtu na vijana kupata kazi. So naweza advise sana, huku kuna opportunity nyingi, watu wakuje na ideas mzuri yenye zinasaidia kila mtu. Kanitha ĩkĩhoya andũ arĩa mangĩkorwo na ũhoti metĩkĩre gũcoka matũũra-inĩ kwĩgithia kuo nĩguo gũkũria matũũra macio. Ni no hoe because Olkalau is a good town ya invest in, andũ metĩkĩre gũka from all over, mĩgũnda ĩkuo, ng'ondu ciĩkuo nĩ nyonete, the people are friendly. This is my third year here, nĩ nyonete nĩ andũ ega, so no welcome ona andũ kuma na kũu nja moke maigithie this growing town nigetha tũgĩkũre ta Nyandarua County. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Kĩoneki kĩa kũngĩra kuona atĩ aikari a Kinango, Saburu, Lungalunga na Matuga kaunti-inĩ ya Kwale nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu na kũũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona makoretwo magũmĩirwo nĩ wagi wa mbura kwa ihinda. Na kũrerĩkana andũ makĩria ma 179 kaunti-inĩ ĩno nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu na mbere ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka thengia wa ng'aragu. Aikari aya moigĩte maĩ kana nĩ magĩte maĩ matheru, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari kwa thabarĩ ndaya magĩcaria maĩ matheru ma kũhũthĩra. Chakula ni shida. Hakikisha sasa hii tuko na karibu awamu mbili za kukosa mvua ili tuwe tuna mavuno, lakini sasa hii hata mavuno yenyewe tumekosa miaka miwili. Hakuna maji eneo hili la Makamini, karibu Makamini nzima. Ni mitsara tunategemea, na mitsara ni ile tulichimba na mkono na imebaki kidogo. Tunataka huu mradi uendelee, tupate maji Makamini yetu hii ili isaidie Makamini nzima. Hali ya ukame ni mbaya sana kwa sababu kuna ukame, kumekauka na tuwapata shida, manake maji tupa changamoto ya kuwa yanatoka mbali na tunapata shida, hasa wa mama, manake ndo tunateseka sana kwa hali ya maji. Hali ya ukame ni mbaya sana, hata mifugo wenyewe sasa hivi wanakufa, wanafariki, hawana mali, hawana lishe na hawana maji. Binadamu pia ni hivyo hivyo, tunapata hali ngumu sana. Tunataka serikali ifanye jitihada zake. Tuko na ukame wa maji, tuko na ukame kwa sasa hivi. Kiangazi kimetupata kwa mfululizo, vilimo viwili kama tumemaliza mwaka na kitu hatujavuna. Hiyo ndio changamoto ya hapa kwetu. Tũgĩthina mbere nĩ atĩ Minister wa mĩbango ya mwanya Joyfrey Ruku nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu itũra-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Akĩaria arĩtio thutha wa icera rĩake mwena wa Elung'ate West gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado West, kũrĩa oigĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra andũ othe arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu nĩ makinyĩrwo nĩ ũteithio wa irio ciao igũrũ rĩa mothe. Oigĩte thirikari nĩ ĩrathugunda mũbango wa kũgũra mahiũ marĩa mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ng'aragu. Kwanza niseme ni asanti kwa mvua. Mvua ni baraka jameni. Mvua ni baraka, na ndio maana tumefika, kwa sababu hakukuwa na mvua mbeleni. Kama kulikuwa na mvua hatungekuwa hapa leo. Si ndio hiyo? Mungekuwa ng'ombe zenu siko na kila kitu, mungekuwa mko na chakula, lakini juu ya ukosa mvua ndio maana tumefika wapi? Hapa. Na tumefika na mvua na ni baraka. Tupigie Mungu makofi kwa kutupatia mvua. Vile vile niseme serikali ya Mheshimiwa William Ruto imehakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote ataaga dunia kwa sababu ya kuwa na njaa. Kwa hivyo tumepanga mipango ya chakula ya watu, tumepanga vile vile mpango ya chakula ya mifugo katika kona zile ambazo mifugo inataka chakula.
na ndiyo maana leo tumefika na mvua, lakini tumefika pia na baraka ya kuhakikisha wale ambao wanahitaji chakula watapata. Kwa hivyo hii chakula si ya matajiri, hii chakula ni ya wale ambao wanahitaji nini? Chakula. Wakati huu tuko katika janga kabisa. Saa hii ng'ombe za watu wa Lodokelani haziko kwao, zimetambaa kutoka Eldamat, Kabutei, Dalalektuk, Matapato mpaka Tanzania. Ng'ombe zetu zimehama. Hawa watu ni kama wamewachwa hatima. Maana Wamasai nina hakika kwamba ukiona hapa ni kina mama ndio wengi. Wazee wengi wameandamana na ng'ombe. Na hawa watu wamewachwa, hawaangaliwi vizuri. Nasema asante kwa serikali yetu. Hii sub county yenye tuko nayo saa hii hapa tuliletewa na hii serikali yetu. Kwa hivyo haya ni matunda ambayo sisi tumepata kama wananchi wa Lodokelani tukiwa hapa. Na la pili, mimi ninaomba, ninajua kwamba unasimamia special programs kama mheshimiwa ama MCY area, na tunashikilia hii serikali yetu. Tunakuomba sana. Hapa tunaye soko kubwa ambayo tuliweza kujenga mahali fulani, lakini sheds hatuna. Na ninajua kwamba uko na hiyo program under your office. Tafadhali mimi ninaomba, kama unaweza tuwekea katu sheds hapo, au kina mama wafanyie biashara hapo ndani, itakuwa ni manufaa kubwa sana. Hiyo ndio ombi ambalo mimi ninayo. Tukithina mbere kiama kia arigitani aria marutaga wira laboratory-ini rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi ni mehitite guthie na mbere na mugomo wao nginyagia riria mateta mao magakorwo magitangikirwo. Makiaria thutha wa gutabania mururungano wao, arigitani aya moigite thengia wa mikana iria makoretwo makirutirwo ni thirikari ya gavana Sakaja matigwitikira gucokereria wira mamwe ma maundu maria arigitani aya marenda makorwo magikinyaniria ri gutamburukirio mubango mwega wa kwambatirio ngathi, kuona aingi ao makoretwo maikarite gikiro-ini kimwe kwa ihinda iraya. Iguru ria mothe marenda thirikari ya kaunti ikinyanirie ngiribiti iria mekandireire na kaunti ya Nairobi. Mugomo uyu riu ukiingira thiko ya 33 umuthi. Until Nairobians and Kenyans get what they deserve. Yes. These are professionals, these are healthcare workers, and they are out here to defend mwananchi. All that we are asking for is within our rights. Yes. So, if you think that the intimidations that you are using, by an extension of using even a quack, we call him a quack because he's not qualified to issue such threats, then we will not take it lightly. Governor Sakaja, you are the only person who has the key to the issues that we presented before you. It is until that you give us the audience and address these issues, that is when we will come back to the table and have a negotiated agreement that will get our members back to work. Giving people blunt promotion which does not even follow any procedure, any guideline, is not acceptable. What we are asking for is, we didn't wake up in the morning and start asking for them. These are things that exist in the policies. We have the respective policies that exist in the HR manual. We have our different career guiding documents which translate to the policies that are supposed to be implemented. So we are reminding the governor and his administration that what we are seeking is not, we didn't wake up from nowhere and ask for them. We are seeking for things that are written, in the respective policies. Till to date, we have had a series of meetings, some of which have gone until the wee hours of the night. But I can assure you that we've not had any tangible agreement so far. The only thing we have had is grandstandings, empty promises, shifting goalposts from the employer side. Na riboti ino tukwamba gukorwo tugithomororo hanini na gitio unjitikire ni tukorwo tugicoka kahinda gatari coho ndukava cia mitambo. Urerorera Kameme TV.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shagla si uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke life ni short lakini yangu ni tocha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Thutha wa andu manene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Oya, nitwagicokereria ngatho cia mwanya ngikuru ni hindu wanyitanira nani turathie na mbere na mohoro gitau guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri twina mwari wa Mwangi thiini wa studio cito. Family ya muhuri biashara Beatrice Jerry Githua kuma mwena wa Arwai na uria wakuire kumana na kiagago kia meciria thutha wa kwaga kurihwo milioni 36 ni thirikari ya kaunti ya Nairobi thutha wa kuruta wira. Leo ni ekorete hatikaine kana ni ekorete hatikaine ya gucangithia mbeca cia kuriha bill ya thibitari na kurugamirira garama ya mathiko. Makiria hindi igongona ria gwakia micuma hwaĩ wa ira family ino ni uritie thirikari ya Nairobi itikire kumariha mbeca ici niguo mahote kurugamirira garama ino yothe na mathire mangi maingi maria mami wao aratigire. Family ino yugite mathina ma jeri mambiriria mwaka muhituku thutha wa indo imwe ciake cia wira gutahwo ni andu aria mari na thire wao jeri kuria ahetwo wira wa gwaka barabara ya kanisani mwena wa Kamuru barabara-ini ya Kagudo. Luai Jeri ndagira kuire. Jeri mathina maria aragereire ni undu wa kuona miaka ni guthira rathira na ndararihwo na barabara ni ekire akiruta wira na agikombithio macini ni andu aria anyuire maguta ni arihite aria aremetwo ni kuriha ni undu wa kumurandura irakinya handu pressure iramuraga ko thirikari ndiaheire Jeri wira uyu oira matungire na Jeri ogikaro giki tondu ni arahota kwikira maundu make atahetwo wira ni thirikari na thirikari no tumuhoe agikoro ni mwivivio mutikota kuriha mundu tigai kuhea mundu ciraniro itarahinga tondu Jeri ko ndaheirwo wira wa thirikari niangehota kwirera ciana ciake uguo niturahoya ithuĩ ta arata Jeri na family muhote kuriha Jeri muhote kuriha ciana cia Jeri nigetha ahote guthoma. Jeri ni ari na mwana urarikirie form 4 na ni arekite wega muno uguo no tumuhoe murihe mbeca icio nigetha family ihote guthomithia mwana uyu. Ciana ici cia Jeri itire na ithe no nyina irari nake uguo itire mundu ungicihokete tiga Jeri. Na ndutaga wira wa tenders wa construction ni turaokete o ringi tukihoya thirikari ya Sakaja irihe mbeca cia Kanisani Road niguo tuhote kuhurukia Jeri uria kwagiriire. Kuma hindi ria twamariirie gutire mundu twariirie tukigeria guthie wabici kwa governor
twahoya appointment twerirwo no tumuonire after 3 weeks tukirigwo wiki 3 tukuiga mundu moshari wiki 3 cithire ni turanyitanire contractors aria tuyaine na family na arata turageria kuhothithia mbeca na ni tukinyite handu ni tukuhota na ku negotiate na thibitari ni tukuhota kuhurukia jeri no tukumuhurukia twina mathire ma thibitari na ni turoria tondu thirikari ino nene ni roire jukumu cia county government kana no matuteithiririe marihe contractors tondu andu ni maraumia muno ningi gutwika mundu athurirwo na andu aria mamuthurire matingimwona ati wathi ku book appointment waririe mundu ta Governor Sakaja orero eterere wiki 3 tukarigwo ni thirikari iriku na kai agency what could be more urgent niki kingikorwo kina ihenya muno ta mundu ari moshari ati gukorwo arihwo mbeca ciake arihote kuhuruka na thayu. Nĩ ritana rĩa family ya Njeri na ũrĩa wakuire kumana na mathirĩ marĩa macũngĩrĩirie gũtahwo na thutha ũcio akĩambia gũthĩnĩka kĩmeciria, family ĩkiuga mbeca icio nĩ kaba mangĩkĩrĩhwo. Na waikari itũra rĩa Gĩtuamba kĩa Maina gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetetie ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Naikuru thutha wa matawa ma Mulika Mwizi maria matanyitwo ni megwikirwo itura-ini riri guthamirio mwena ungi mategũkuruhanio. Aikari aya moigĩte mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku ni makuruhanirio harĩ kuoya mawoni ma wĩkĩri wa matawa maya ĩndĩ rĩu marekĩrwo icigo iria mataiguithanĩirie. Thina wa tawa tondu ithuĩ gũkinya thaa ĩmwe nĩ kũhinga tũhingaga wĩra tutionaga customer ringi. Riu aikari aya makiuga ni mekuya watho moko-ini mao na kumunya matawa maya matura-ini maria maragathikirwo na kuria Governor Susan Kihika gutia mendekithia mao. Aikari aya maugite matawa maya mararongoreirio guteithiriria kunina ciiko cia wikinae uyo thiete na mbere guthegea mwena uyu. Tugithie petition kia Maina nigetha tuheane haria he kwenda security tondu wa waganu uria wari kuo wikuo tukihitukia na tukiuga matawa kuria megwikirwo tondu ni ithuĩ tũĩ waganu kuria ukoragwo ri. Gavana riria wahoyaga kura ri please wokaga kuhoya gĩtĩ kĩa gavana nigetha mũrute wĩra na MC aria ũkũnengerwo nĩ raia o ũrĩa wanengerirwo gĩtĩ kĩu wĩna kĩo nĩ raia. Ndakũria ũcio ũrekĩrithia matawa ri na ndoo ĩyo tũtiamũthurire ri uramuthurire ko nigetha oke atuike niwe ogwikira matawa ona wa muthura ndaramenya kuria matawa twahitukiirie twoiga atiriri ithuĩ bara cianyu na MCA tutigutonyerera ureke wira witu rutwo na matawa macio muthenya wa umuthi kou mekiritwo ithuĩ ni turathi kumeheria twathi kumamunya o riu batikorara iguru. Amaretwa njĩtagwo Lucy Wanjikũ rutagira wira bucĩrĩ haria na he mathaa makinyaga ona customer ndũngĩkĩona tondu wa insecurity tondu tawa ũyũ ũrona haha matawa macio matirona na rĩu nĩ twakĩte kĩrĩa public participation nigetha twĩkĩrĩrwo tawa na rĩu tũrona kũrĩa tũugire wĩkĩrwo ndwĩkĩrĩtwo. Rĩu nĩ tũngĩũria Governor Susan Kihika ashugurike na maundu ma ofisi yake atige kũingĩrĩra MCA witũ areke MCA ũrĩa twathurire atũrutĩre wĩra. Rĩu makiorota Governor Susan Kihika nĩ kĩrĩa marauga kũreka ngũrani ciao na MCA wa wadi ĩno cimahinyĩrĩrie motungata-inĩ marĩa mabatie kwamũkĩra. Ndathire public participation mweri wena 2024 nĩ ngoretwo ngĩtindĩka MCA kũmũria matawa maitũ mathire kũ no rĩu matawa maitũ tũracokire kũmona mena MC ũngĩ wari kuo wa mbere biũ hĩndĩ ya kĩnuthia mbũgua nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Governor witũ. Tawa ũmwe twekĩraga harĩa junction ya harĩa rũgongo harĩa ha Cucu wa Kũng'ũ ĩwe ĩngĩ yekĩragwo harĩa ha Maina na Gatimũ ĩwe ĩngĩ yekĩragwo na ha thutha handũ horagĩra mĩkora na harĩa Salama hau thutha ha Gicimũ kabara gakorwo ge corocoro hau ĩwe ĩngĩ ĩraheanagwo haha cukuru-inĩ ya Central na ĩwe ĩngĩ yaheanagwo na kũrĩa. Ũmũthĩ matawa marĩa macuma marĩa arũgamia kwa mũndũ nja kuingira kwa mundu nja nginya twarigwo atiri kare wira uriku urarutwo kweli Nakuru County. Is it a must
ma MCA macokage kwĩ gavana makahoya ũteithio nake gavana no kũmũthura twamuthurire kayo nao ma MCA mbeca ciao citangiuma central kũrĩa igũrũ ta ũrĩa ciaciange ciumaga nigetha tũngĩruona MCA no tũmũrie ciũria na no tũmũtware nginya gwĩ Senate onake akorwo agĩtũcokeria ciũria citũ na niĩ ngũrũgama na mwananchi harĩa maugire mekĩrwo niho megwĩkĩrwo nĩ ũracenjithirie matawa mothe ma mwaka ũyũ wa 25-26 ũrekĩra matawa ma solar na andũ aya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ public participation gũtirĩ handũ twaugire tũgwĩkĩra matawa ma solar tondũ matawa ma solar mationaga mangĩ mahoraga kwa kinya thaa thita kana thaa mũgwanja ithuĩ tũrenda matawa ma thitima ũrĩa twahĩtũkirie public participation. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Kiamaina gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru. Njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Tugicoka kwenye Nairobi na wa Kenya nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ kuona ũrĩ na umithio makĩria na ndũhũthagĩra mahinda maingĩ ũkĩringithanio na ũrĩmi ũngĩ oro wothe. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria ũkĩ wa kambuni ya Savannah, Minister wa Thothaitĩ na Wendia oigĩte ũrĩmi wa njũkĩ ũkoretwo ũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra igũrũ rĩao. Ũguo ningĩ Oparanya koiga atĩ thirikari nĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria nĩguo kũhotithia arĩmi a njũkĩ gũkorwo makĩendia ũkĩ wao mabũrũri-inĩ ma nanja. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Chalo Mutua. We're buying a gram at 4,000. We're buying a gram at 4,000. We're buying a kilogram at 4 million. And if a farmer minimum at 20 hives, what this translates to is that if they had the 20 hives, what translates to is that they could be able to get minimum 200 grams, translating to around 800,000 per year. Yeah. How are you partnering with tapping into this? We are working with the Ministry of Cooperatives and MSMEs, as well as the Ministry of Agriculture, to meet as many farmers as possible, sensitize to them, ensure that they get the beehives and the beekeeping equipment. Then we provide them the free technical support and the training, and then we provide them the market. Mimi ni mkulima wa nyuki. Nimesaidika sana kwangu kulingana na vile nimeanzisha. Wamekuja wakaniekea hizo mizinga, lakini kwa sasa nimechange kwa sababu kuna nyumba nimejengea tofauti na hiyo yenye walikuwa wameniekea. Niko na mizinga 90. Niko na mizinga 90, niko na 30 yenye nyuki zimeingia ndani. Nishauza last harvest nikatoa kilo 80 yenye niliharvest juice. Kwa hiyo mimi kwa ukulima wa nyuki inanisaidia kwa sababu we are grateful at least we've had this forum today, and we are going to engage Savannah so that we can be able to get more of the products and also increase our wealth, because that's the bottom line. Yeah, honey is not the only product that can give us money. We've heard of other products that have even high value. So we'll quickly engage Savannah, and we are hopeful by end of the year we'll see some. Most people who are into the beekeeping are men, especially the ones you find hands-on in the field like I do. You're hands-on, you're there, you're harvesting, you're smoking, you're trying to check on your colony. Most of them are men. But now having a woman, it makes it even easier to bring more women into the space. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino ya mwaki matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a, aikari hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩ mũrĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkorwo ĩkĩiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kuongerera ngari cia kũhoria mwaki thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kĩnũthia wa Maina aratarĩria, aikari aya moigĩte gwĩka ũũ nĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na mĩaki na kũgitĩra hathara ĩrĩa yumanaga na mĩaki ĩno. Mitino ya mĩaki kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkoretwo ngerekete na gĩkĩro kĩnene gĩcũngĩrĩria thogora nene ya indo.
Hindi ĩrĩa mĩtino ĩno yahanĩka, mũingĩ nĩgũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra na kũhoria mĩaki, kuona gũtirĩ na ngari njiganu cia kũhoria mwaki. Nĩ gĩtũmi gĩgĩcũngĩrĩria atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a gwĩkĩrĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti kũgerekia na kũgũra ngari cia kũhoria mĩaki nĩguo gũtigĩrĩra rĩrĩa mĩtino ĩno yahanĩka nĩyatangĩkĩrwo na ihenya. Rĩtana rĩngĩkorwo narĩo gwĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ magĩe na fire stations o sub county nĩguo rĩrĩa mĩaki yoneka gũgakorwo atĩ nĩ kũhorio na ihenya, tondu ũhoro wa mĩaki gũkorwo atĩ nĩ ĩroka na gwacina gũtirĩ kĩndũ kĩrahota kũhonokio nĩ kuonania hena delay thĩinĩ wa response ya mwaki. Koguo he bata o sub county nĩ tũkorwo twĩna ngari ya mwaki nĩguo ĩkahota gũkorwo nĩ ĩrakinya na ihenya ũrĩa kwahoteka. Atĩ he bata andũ mageragere gacĩra ga Kenya Power mũndũ akĩenda gwĩkĩra thitima tiga gũcina na mwaki no ũrage mũndũ, na nĩ wega ũrĩa mũndũ athiĩte gwĩ Kenya Power tondũ nginya mũndũ gwĩkĩra waya nĩ mũndũ ũthomeire wĩra ũcio. Koguo andũ memenyerere mũno, ona kaba ũthiĩ gwa Kenya Power ũhota gwĩciria ũgũsave ciringi 2 ũgacoka ũkagĩa na hathara nene. Koguo andũ magerere gwa Kenya Power matige illegal connections tondũ nĩ ikũrehe hathara, na to hathara wa mwaki ona kũraga no yũrage mũndũ. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩthema na gwĩtambĩria thitima na njĩra ya ngungo, kuona gwĩka ũkora iga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, mĩtino mĩingĩ ya mwaki ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ thitima. No tũkĩrĩ na rĩtana kũrĩ county government tondũ ndeto ici cikĩrĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ ciao, no wega gũkĩgĩa na mĩkakati mĩrũmu especially ngari cia thima moto kana cia kũhoria mĩaki, na makĩrio na barabara ici tondũ cia under classification E na D, na nĩ wĩra wao tondũ nĩ mũronia magĩtũtwara igoti-inĩ nĩgetha ma-maintainage njĩra ici cikĩgie na mĩaramano ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ona ngari icio cingĩkorwo cikĩrĩho cigakĩona gwa kũgerera nĩgetha ikahota gũkĩingĩra na gũkũ macinani hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩgĩa na njanga teno ya mwaki. Ũrĩa ingĩũria county government ya Murang'a county nĩ tuonete mĩaki mĩingĩ mũno, ona juzi na ndirarĩ kuo ona mũmĩri wa maua marĩ kũrĩa kĩa Wambogo na niĩ njiarĩirwo kũu Kanyenya-inĩ hau next to kĩa Wambogo, na nĩ mathire mena mũheshimiwa Alice Wahome na Kĩhũngi ona Betty Maina arĩ kuo, kwarĩ na gĩkundi kĩa aheshimiwa mathire kũrũgamĩrĩra ahũria biashara harĩa kĩa Wambogo, na nĩ tuonete mĩciĩ mĩingĩ ona gwĩ kũndũ kũngĩ tũhetwo mbica tũkerwo nĩ kũrĩ na mĩaki ĩraumĩra na ĩkaumĩra. Tũngĩũria county government thima mwaki igakoragwo hakuhĩ na wananchi, na thimũ ĩrĩa ĩrahũrwo gwĩ thima mwaki andũ acio matigakoragwo mahoretie thimũ ĩyo ĩgakoragwo ĩrĩ 24 hour nĩgetha ona mũndũ angĩhũra thaa 9 cia ũtukũ no atangĩkĩrwo, ona andũ mangĩigua kwĩna ũndũ ũrekĩka ambulance na thima moto emergency response ya Murang'a tũroria ĩkĩrwo iga igũrũ kũrĩ ũrĩa ĩrĩ nĩgetha tũtige kũiguaga atĩ nyũmba yahĩa yathira na kinya ĩgĩthira andũ rĩu thima moto ĩroka mũthenya ũcio ũngĩ ĩragĩũka mũthenya ũcio ũngĩ gũteithia ũ thima moto no ĩgũteithirie hĩndĩ ĩrĩa mwaki wakanĩte. Koguo reke tũrie governor Kang'ata ona ko nĩ tũĩ nĩ ũraruta wĩra wongerere bidii mũno nĩgetha tuone response system, tukaigua kwĩna response Kandara, kwĩna response Kangema na cirĩ hakuhĩ na mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũtige kũrĩha ngarama nene ũguo nĩ ũndũ wa kwaga emergency response system. Harĩ kama TV kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ Alfred Kinuthia wa Maina. Oya, thank you Alfie ku county ya Murang'a. Na kamiti ya kwandĩka arutani TSC ugĩtera batara mĩgana wa ciringi bilioni 309 acia kwandĩka wĩra arutani 16,000 wa thukuru cia JSS na senior schools. Kamiti ĩno yugĩte thĩinĩ wa mahũthĩro ma mwaka wa kĩgĩna 2025-26 yendekithĩtie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 2 cia kwambatĩria ngathĩ ya arutani na ciringi bilioni 5 cia gũthomithia arutani ya JSS na senior schools. We did say this is a proposal. We've not fine-tuned it to see what would be the cost implication, and I think once that policy is firmed up, we should be able to provide to this committee what is the implication of having the junior school structure and what exactly will we provide for. On retooling of teachers, he has questioned the model that the principal choose the teachers as per their skewed interests. Honorable members, the retooling of teachers has a criteria based on the subject areas. So as we choose the teachers, we look at very many aspects. We look at the teaching subjects. We look at their grades, because what we do
we work on a cascade model. So we train the master trainers, who are actually officers from the multi-agencies within the education sector. So those are the people who will now go and train the teachers, and they are trained based on their grades or their category and the subject areas. So I don't think the principal really has a leeway on choosing the person they have. We only ask for names of teachers which fit a particular criteria that is set. Tugithina mbere na mũrũgamĩrĩri wa mũhĩrĩga wa Aulihan mwena wa Garissa nĩ orĩtie amemba rũrĩrĩ rwake gũkorwo magĩthingata thayũ na ũrũmwe. Akĩaria taũni-inĩ ya Garissa, Nurdin Mohamed Ibrahim oigĩte arĩ bata aikari ya Garissa gũkorwo na wetereri rĩrĩ ndundu ya athuri a mwena ũcio maraharĩrĩria kana mararĩrĩria maũndũ megiĩ mũhĩrĩga wao ũrĩa ũgũikara kĩũteti. Athuri aya nĩ merĩgĩrĩirwo kũruta rĩtwa rĩmwe rĩa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũnini wa gavana ũrĩa gũkorwo akĩnyita mbaru Seneta Abdul Haji kuona nĩ akarũgama gĩturwa kĩa ũgavana gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. To my community, mimi nasema firsada Aulihan wachunge wasitoroboka kuanzia governor, senator, women rep, MP, MCA, deputy governor. Hii siasa inafungana, hataki moja ipotee. Wewe ukienda huko umefanya alliance imeharibika. But we want to have one alliance. We cannot have alliance on the right and we cannot have alliance on the left. So our alliance tutakuja kusema. Kwa hivyo Aulihan gafsada. Omba kwa ugasi yangu Hamid Sheikh angalia sisi na macho kali kwa sawa Sonkat, hakuna application nyingine tumepeleka. Maulans wamepeleka kila clan ya Aulihan amepeleka 5 applications, but Sonkat, it is the only one we bring to the gate. That's what I'm telling to Ugas. So sisi tunaomba utuangalie macho tafadhali. That's what I'm saying. I felt there is a lot of need for us to come up so that we can be able to see if we can be able to make changes with regards to now the way politics has been done previously. This is a new blood, we are a new generation, and we need to come up with our own solutions. We have our own issues. Sometimes back I was in Thailand, and Thailand, Bangkok city, you know, it has a very big river. You can't even see, it's big, just like Victoria, for example. So if you see how those people have planned themselves, prepared themselves, you can find a situation whereby people actually live within the river. The highway is built within the river. So if I come, you know, and I succeed to be the deputy governor of Garissa County, for example, I'll be able to shape policies, because right now I'm sitting on the high table of the governor. I'll be able to influence what I think it can be done, because you know we definitely need to go to those places and do benchmarking. That will give us an opportunity now to better our communities and serve our communities better here in Garissa. Oya, gatho cimwe nĩ tondũ ũnyitanĩri waku watirithania na niĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩria mohoro ma nginya rĩu twagĩkinya kũmatĩrĩha nĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ twaranĩrie mahinda mangĩ ma mwathani Ngai akũmenyerere na agũikarie na ndũgakue ngoro na ndũgate mwĩhoko nĩ tondũ Ngai nowe woma na gũtirĩ ũngĩ wanyu ũkoima na njĩra oke agũteithie. Jitako maina kiwa mũcera wa mbere ya mũtaimere maathani ndo Mwangi nake maina nĩ ya kuma kũrĩa kaunti ya Itanger, kaunti ya Murang'a. Ndiuma nyeke tuma na Ngũi wa Mwangi methina theri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.